Uri angĩ aciari ao nĩmeherire ndarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ thigũkũ na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ ũhoro ũcio wa mambura ma thigũkũ cia Christmas. Nĩguo andũ aingĩ mainũkaga, nĩguo andũ aingĩ meciragia kũinũka mĩciĩ na icagi-inĩ kwao. Na reke ngũrie we nĩ ũgũthiĩ thigũkũ, na hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũigue thigũkũ ndũraigua ũkĩenda gũthiĩ? Namba itũ SMS 2488. Thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Kenyanjui. Pastor Kenyanjui nĩ youth counselor na no mũtungatĩri, twĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ kana gũkũngũĩra thigũkũ na arata na maũndũ matiganĩte. Kona Pastor Kenyanjui. Good morning and good to see you. Good morning and Merry Christmas. Merry Christmas to you and your family and your loved ones. Thank you. Nĩndakena nĩgũkuona ũhana atĩa? Nĩ na thayũ. Yes. Na ndĩna wega wa Kristo. Nĩguo. Na kũrĩ itũra ritũ rĩa Kinoo mena thayũ. Na ona bũrũri ndũkĩhorerete. Njugaga rĩu mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩguo Ngai. Yes Lord. Nĩguo kũrĩ. Yes, karibu sana. Asante. Nĩ ũhana wega. Kana kũrĩa kwanyu nĩ kwega kũrĩa umĩte? Kũrĩa gwitũ Kinoo rĩ. Twĩna thayũ wa Mwathani. Nĩguo. Na family yakwa nĩ njega ngiuma mũciĩ. Ndatiga mũtumia na twana mena thayũ. Na kanitha witũ wa Voice of God. Mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ pastor. Kwĩ andũ mareyũria nĩ thigũkũ yakinya na ihenya atĩ athiĩ. Na kũrĩ angĩ marakena nĩ kahinda kega mũno ga thigũkũ na gũcemania na andũ ao. Gũthiĩ nĩngĩ mũndũ nĩ wa mwaka wake arĩ mwega. Mũndũ make nĩ mega. Nĩ kwenda kaũndũ ga gũthiĩ gũtũmona inamĩrio gĩcagi. Yes. Na kwĩ ũngĩrona gaka nĩ kahinda gokĩra handũ horu ga thigũkũ. Yes. Andũ aya erĩ he ũndũ ũmwe matũbatiĩ kũgocera Ngai. Harĩa tũrũgamĩte ũmũthĩ Mr. Njoroge tũtigĩtie thikũ 20 tũnine mwaka wa 2024. Ũguo already nĩ tũikarĩte thikũ 345. Ũngĩrora na thutha wone Ngai ũrĩa ũtũrehete 345 days. Ndũngĩgĩa na gũthĩnio nĩ thikũ 20 iria ciĩ mbere. Whether wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa kana ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, whether wĩna arata kana wĩna thũ, ũndũ wa mbere twambe tũiguithanĩrie atĩ ithuothe nĩ tũrahihia rĩera, ithuothe twĩna Ngai na tũtirĩ na bill ya riũa tuotete, tũtirĩ na bill ya mbura tũhandĩire, tũtirĩ na bill ya gũikara o mũthenya tuonete Mwathani. Ũguo ũngĩrora the greater good, wambe wone Ngai wa thikũ 345, no ũhote gwĩtĩkĩra atĩ thikũ ici 20 Ngai ũcio tondũ thikũ thĩinĩ wa 345 days rĩ, gũtiagĩte mũthenya Mr. Njoroge wokĩrire ũguo ndwamenyaga gũgũtinda atĩa, no Ngai nĩ okire. Ũguo ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gatagatĩ ga thikũ ici 20 itigarĩte rĩ, ndoĩ Ngai rũciũ ageka atĩa. Tũbatiĩ gũkua na mwĩhoko. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũigua niĩ rĩu nĩ ngũinũka gĩcagi, niĩ rĩu nĩ ũkona mũndũ ona nĩ ekwenda kũnyua njohi mũno nĩgetha atĩ a lose memory, atige kuona reality ya maũndũ. No nĩ mwĩhoko arate. No agĩkorwo Ngai nĩ atũrehete 345 days, nĩ ũbatiĩ ũrore ici 20 wone Ngai ũcio mũnene, ona ici 20 itigarĩte no gũkũhotekeka. Nĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ wehereirwo nĩ aciari yake. Yes. Rĩu thigũkũ ikinyaga. Yes. Ikarurumura meciria marĩa mathiaga mĩciĩ makarĩa cabaci, magaikarania na mamu ao na mababa magathaka. Yes. Magaikarania na andũ arĩa mendaine magathaka. Today there is nothing, it's empty. Yes. Mũndũ ũcio rĩ nĩ abatiĩ kwamba kuona kuma rĩrĩa mũndũ ũcio mendanĩte nake, either mũciari kana ciana ciaku, tondũ no kũrĩ andũ marucĩte kinya ciana ciao, kana mũndũ akarucio na mũtumia wake kana mũthuri. Nĩ ũbatiĩ kuona atĩ kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ rĩ, Ngai atũraga mwĩhokeku. Na ndũngĩtũra ũrĩraga mĩthenya yothe ti ya mathiko, mĩthenya yothe ti ya ruo, mĩthenya yothe ti ya ũrũrũ wa ngoro. Nĩ kũrĩ mũthenya ũngĩ ũkĩaga mũthenya mwega, na nĩ tũbatiĩ gwĩtĩkĩria meciria maitũ gũtuĩka progressive. Na progressive nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũthomete maũndũ over time, ũkona atĩ ta rĩu akorwo nĩ ta gũkuĩrwo rĩ, ũngĩrora ngathĩti iria ciothe ciandĩkagwo cikoragwo na pages cia obituaries, nacio nĩ andũ arĩa mena mbeca cia gũtangathithia, kũrĩ angĩ aingĩ matandĩkĩtwo harĩa. Ũguo werora ũguo koiga ũguo toniĩ tu ngwĩrĩirwo na aya nĩ mamuvire on, nĩgetha wa digest meciria maku gũthi na mbere. Na Ngai ũcio wanakũhe the loved one, hĩndĩ ĩyo mwa celebrate Christmas, na rĩu ũrona Christmas mũtarĩ nayo rĩ, we ndacenjetie. He will still make things beautiful. Nĩ egũgũcenjeria na akũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. You see Christmas, Christmas Mr. Njoroge meaning ya Christmas nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ tũtarĩ mwĩhoko, twatuĩrĩirwo gũthira nĩ ũndũ wa mehia. Ngai tondũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ rĩ, akĩruta akiuga nĩ ngũtũma mwana wakwa aciarwo na mwĩrĩ
nigetha akahonokia kirindi. Nikio Isaiah 9 yugaga ati kuna ni tuciarirwo kana tukaheo kana gakahi uthamaki ukagia ciande-ini ciako gagetagwo muheani kirira wa kugegania munene wa thayo. Andu acio toru ni tura celebrate guciarwo kwa Jesu ri thayo munene wa thayo ri ni Kristo na niwe ukumahe thayo niguo tareke tuke haha riri naho kuri andu angi nao marakiigua aciari akwa meho. Yes. No aciari akwa ni mendete my brother muno ni mendete my sister muno tondu ni ari kanyamu oka thiguku ri ukona we ni aratugirio muno ni arendwo muno ni arekirirwo ona ndangirwo mutumia yake ati nangia itunguru nie ndirwo ndirangia itunguru getha ndire hau naho atia ukaigua ni mwembero inamite. Yes. Haha ri Christmas ni ri meaning nyingi. Yes. But for me undu uri ukoragwo ugi stand out hinde ya Christmas ndoraga uria Ngai ahotire ku reconcile thinake akiruta mwana wake nigetha Jesu oke bridge ya gutucokania na Ngai tondu ikarite muno turihia nake Ngai agaikare mwena uria mutuaniri cira no Jesu oka agitucokania. Christmas ri is for reconciliation. Family ifatie gukorwo makirekanira na makiona Ngai utarorire rangi utarorire githomo utarorire gender no ahonokirie kirindi giothe giathi. Uguo thiini wa family muthenya wa muthi mafatie gucokaniriria akorwo ni aciari mara play favoritism kana marenda ciana ciao tondu ni athomire ni ahikanirie uyu ena tuindo maka discriminate mwana uri ungi. No wega muciari ona guikara ageciria atiriri no ikugia mwana ndi hinya muno kuri andu aingi muno mahikanirie na matire ciana kuri angi mena magiire na itiriho. Wewe na mwana waku ri kotangiamba kumuse na tutiwe rucio mwikuigaga ati utariri ni muigire na rucio rutio iyo no ni ruri Ngai waku. Uguo aciari ni metikire kunyitania ciana na ikorwo ni wewe mwana uhititie ri ni ihinda ria guthi kuhoya muhera. Christmas is for forgiveness, kurekanira na guthika hiyo iria tuoyanire nigetha tucokano tondu ni ihinda ria thayo ni ihinda ria gikeno. Uguo niguo ni ndimiroraga ngona aciari marabatara reconcile na ciana ciao nacio ciana reconcile na aciari tugie na forgiveness. Christmas ithie na mbere. Haya kaundu kangi pastor. Yes. Ni ndi na mutumia na ndiraria handu ingi ni ndi na muthuri na ndiraria handu ingi korwo ndiraria ndita mutumia for example tuguthie kwao tukwaga guthi kwao tuguthura atia tuguthie gwitu kuria njiarirwo kana kwa muthuri kana tuguthie gwitu kuria njiarirwo kana tuguthie kwa mutumia na ringi ciana itirenda gweri tugwikate no anyita nitagethaga kira kiragia aciari tondu rithi turi aciari turaria turi ta aciari. Yes. Ngujira kindu kimwe kiria kingihota motheri ni planning na kuiguana na tondu twina thiko twendire mutikare thi mwirane ni kumuguthie mbere muthenya tigari muthenya uria wa mweri 25th ni kutungithie mbere tungiamba guthie mbere tabe tukite mahitaji maitu turi ithu enyewe tureciria kuria kungituguthie tureciria kuria tuguthie ri twambe riu tuikare thi twirane atiriri tondu haha ni undu umwe wa mwanya tugubatara kurora muno Mr. Njoroge budget tondu January umenye ngiuga ati twatigia thiko 20 tonine mwaka thiko icio 20 nicio cia tigara turi school fees na thiko icio 20 nicio cia tigara turi he nyumba turi he rent thiko icio 20 nicio cia tigara to service loan na hiyo na he na mundu ina appointment na ndagitari kwi mundu itigitwo test aragira report ya ndagitari no ukorwo aramigira January 5 January 10 maundu maya ri is a reality. Uguo na tukiuranagia tutire turathi kuona mami tutire turathie kuna budget ndikae kuigino tondu kuri andu moigaga atiriri kwanyu turathie tukahuthira 10,000 gwitu twathie turahuthira 5,000 kai kwi muciari na muciari no oiga budget ya andu hethie 15 ethie 20 nigetha ukigana ni 10 na uigana ni 10 handu hokirute hari 5 mwambe mutigo na 5 muruhe na 5 ngithi tiguo ni haha ni wega kuiguanira metha-ini uge umuthi tondu budget itu ndiratwitikiria tuguthie gwitu. Arume ingi maranyarikira makanjira atiriri twatua guthie thiguku ri mutumia hitha agathie kwao amenya turathi rucio gwitu ri akerwarithia gwatika ni wika shopping ya guthie ri hiria turathi kwao kiondo gikaihura pio hiria turathi gwitu ri na nitumite twiri na gacukari na cumbi na ndika kamwe wanjirie cumbi ndogora bona taragira muciari cumbi
hau naho atia uhoro ucio ti wa Christmas ino ucio ni uhoro wa mbirie tene kiria turona haha ni symptoms no hari undu underlying ati no gukorwo aciari aya ri matiyukitio undu umwe na andu aya matire mahingũranĩra ngoro mera ni atiriri na gwitu ni kuri thina uguo ri no ukorwo gwitu ni nie thomithagia my brother no ndire ndera my wife ati gwitu ni nie thomithanagia kana gwitu ni nie ndehaga nyumba kana gwitu ni nie njikaga undu muna uguo ni kuga hindira yothe twathie kugura kana twathie kuhutia undu wa gwitu ri I'll be selfish to ni njui thina wa gwitu no andu aya mangitikira guikara thi mera ni atiriri come on ithuĩ ni ithuĩ tuhikanetie na ithuĩ ni ithuĩ turathie gucera uguo reke tuiguane uria tugwika tukugura indo ciganaine akorwo turathie mĩciĩ eri turagura giki na giki akorwo turathie muciĩ ũmwe eri turaspend giki nigetha hatikagie ngũyo ya kuona we tugithi kwanyu woyaga indo iria nyingi tugithie gwitu woyaga turia tunini tugithie muciĩ tukiuma kuo tigagira muthengiri no kwanyu ri kinya ni guikia uikagia 5,000 kana 10,000 nigetha ka difference kau gatikage tondu geguka kaingire kinya ciana-ini gukoragwo ati ciana iria ituĩtwo mwena uyu ri hena utiganu na aria matuĩtwo mwena uyu difference yo yathie na mbere muthenya umwe ugakora family yo ndinaikarania tondu ituire ina differences nyingi gukira kiria kimanyitithanagia ri ni ihinda ria ku reconcile maundu mothe nigetha andu maikare thi marie rwario rumwe. Francis Godwa Kafuera twarikira hari YouTube page itu ya Inoro TV tondu tu hau live YouTube akanjira Njoroge ni ndaremirwo ni gwitikira ciari yakwa ni makuire nginyagia ngiremwo ni kuinukaga gicagi miaka 6 riu ingika atia niguo hotage kuinuka tondu ndiendaga kuinuka ndikone mbirira ciao Uguanita nona ruma thina maria nona natukiragia horo wa thiguku kwina maundu mangi social issues na ici andu maignoaga na icio tumaone mundu akiuga atiriri ni ndinainuka thiguku na oria mundu akwira uguo no ndarenda guthera ngoro no hena kiria kiragia he kiria kimunyitite yes kungikorwo kuri mundu umahostaga ri no wega gucenjia meciria taru nie ndinukaga gicagi tondu nie ndiri aciari no muciĩ wikuo maundu maria mangi mothe mekuo no gutirikire na aciari a guthikwo ni karibisha kana mundu ungi witura ikara ku nigetha ni karibisha muciĩ no angikorwo mundu uyu ni ari na mundu ungi wi kuu ri ndwire mwe ni gukoragwo hi ni guikaraga ndingi kihinganda nikyo giatigagirwo nyumba iyo kana kwina brother yake undu tocio nigetha ahote kunina kiundu kiria biseria yekirirwo riria kwekikire uguo ri ni afatie kwe force gucera kuo nigetha athie a break kiundu kiu kirugamite tondu as long as gutire ikinya riroyo nigetha challenge kiria kirakuhingisha ri kuronania it will remain the same ona miaka 10 yoka tondu taru akorwo ekite uguo maita 6 the 6 years icio cietukite ri ni kuga ru ni undu ufomekete thiini wake ati ndithemba ni ndikainuka tondu ndirenda kuririkana incidents na experience ya emotional heart iria yathire na mbere ndaru cia ciari uguo ni afatie o ikinya ria mbere ria ku break undu uria wihandite mbere yake tondu aikorwo kuu ni kuri property ri aikorwo kuu ni kuri andu ao ri egugitura atari athie kumona ihinda tari ria festive na no konderio ihinda ria holiday ihinda ria roneka kuikorwo ni kuri property ciake ri egutura atari athie property ni icio hindi ya December ati tondu ni araririkania undu ucio ni afatioe a deliberate step tondu akorwo ni horo wa gikuo you can't reverse ucio ni undu wahetukire na ithuothe riu nio kinya twitikire ati ni gukuagwo na gutiriukagwo kwa ihinda riri nigetha tuthie na mbere tondu life must continue na mundu ndangiuga ati ngutura njohetwo ni undu uyu ni undu wa emotions we should overcome nigetha to proceed na riu tajira inaho haha riri he mwana kira arikirie form 4 muri turarikirie form 4 he muri turarikirie college nore marabanga ngamenywa kumenywa fangire ni mimi nasema hii December Christmas na New Year pombe itanitambua bas no nafagite kesha no gafanga night vigil no gafanga revival weru ndari ametruma arenda guthikomia njia ihinda riri maundu maria tariika ni morenda gwika na turi tungi na tuo henda o ihinda riri na mundu hiyo tari wakorwo na muhiki kando ndio ni akagia riri ni ihinda kugia nario kando yes maundu maya mothe ri no wega kuga Christmas comes and goes mundu uri ukoragwe consistent niwe ura celebrate Christmas na he maundu ungika uture hindi ciothe we blamaga
no tule na no uthukie muturire uthirite matuko maingi muno ku build uguithie na one season etagwo Christmas season tondu kuri mundu ungithie kunywa njohi iyo oriri wamenywo oguo ugikira fara oguo umiscalculate ngari kuria ciri uringo ni ngari uturi uririkanaga wonjire wi njohi-ini ya mbere kana wi muriu Christmas yote kwimenya kuri mundu uguthie hihi ona atonye njohi-ini icio ekirirwo mihandarati uture urumaga muthenya wa Christmas ya 2024 yet when we wakinyire ikinya riu ningiuga atiriri turi Christmas no tutikareyo ni Christmas turi Christmas no tutikareyo ni Christmas yes ndathi na benda kumukira ndumiriri yaku ira ndathi na benda kundumirira ku thini wa studio tukirora horo wa guikarania hindi no ya Christmas ndio na maundu maingi muno mareyuria ati kwina andu angi nayo family yao ri gutiega mundu wa guthukia hindi no muikarite wega mukiria thiguku wega ri agoka thaa kenda cia hwaini muriu akaruma andu othe akimarumaga mwathire Nairobi muonaga ta mwiki ruo gathararia andu othe makarakara na ni wao na ucio ndu mangika na ringi nginya mundu ne ukite na ageni yes no gwathia gatia no da kenda ndia muikarite wega mugacira wega na ni kuria muraria mukenete ciana irathaka na kuunja muraria na baba wanyu na mamu wanyu riu ukona mundu wanyu yo brother ule tura ku gicagi riu ukahindi ekwanire nginya andu aneiba ni maraigua ona sisters ni manyuire onao aya ona sisters ndio mukuru mwenyu othe mukirumagwo atumia anyu me kurumwo nginya matikenda gucoka ku ringi yes riu kahinda gaka ri mundu niwe umenyaga kwao he aratota angitwara kwanyu angikorwo ni ui uria kwanyu kuhana hena aratare ufatie go preserve ni undu wa gitumi giaku tondu ugikorwo gutwara your boss ukorwo ni invited your boss na ni urahafangite iteo ciake ciothe ihana na your brother ni eguthukia ni ufatie kumusave kumana na kiundu kiu gutire mundu toyo uria horeragia brother tondu andu tacio na mundu ni amwitaga kando kamutheca matano no kamwona nayo kireki uthii ukome no ruthena ukagira riri amwetagirira stage how stage ri muria mwe nake ri wamwira ni brother yaku akaiga ureke ndimucinire na mukairuka thake ndio bebega ri yoyo akaingira akianagirira kwaja mwitagwo ucio guthire ni tomuta gwetu ni ndi nduraga mukuru na riu ni nyue iguru guku akamwita ciothe mugutu nginya citurito turatange gweteka tumpio even was celebration hari undu mwe twarutagwo twi college ni tweragwo atiriri no uthikiririe na ndukaigue no ukorwo igatagata-ini kainegene no nduri undu ura register you can hear and not listen tondu ni utuo tuite deliberately already ni your brother na ndekugirio thi ukone mami wanyu na ndekugirio thi mugacamania na your sisters aikorwo ni mumuiri muko assume mukuge na ihinda ria kuga atiriri aikorwo intervention ira ciothe cingiko itina kihotekeka tondu kuri angi makoragwo na intervention crazy mamunyitithagia rucini nona akahingirwo arireki utuku ni thigari na nyumba gako ni mwagia na thayo aikorwo tuthi gukinya hau ri itondu no akioyo na ndagakihurwo igakiuga andu makioithia andu aba matware seroi no riu ri no uthikiririe na ndukaigue mwasium ati mundu uyu niguo akoragwo no ndegutugiria guthie na mbere na Christmas itu na nijui no kuhotekeke kuhota kumutem kana kuhota gukacurate moves ciake intervention ya cingiko no mutikae gutira guthie Christmas mutigatire guthie kuhe dad gikeno kana mamu gikeno ati tondu he brother hau kuti gwake ku ni kwa ciari anyu na ndafatie kumurugamiria gikeno ati tondu na wacio na ni kuri andu angi onao makao me deliberate Mr. Njoroge agakorwo purposely aroka guthukia thayo wanyu niguo atuite itua ati thayo mutikuona ona inyu muciaritwo ku no muhote kurugamana nake na akanio na no akandike tukiragwo ati mundu anywa njohi ukiariema uguo ni kuga undu uria arakari undu ucio areka ni undu uria atuite na ngoro yake no kaguthukia no mumu count mbere he kaundu kaikaragia families yes tari uranjira Njoroge aceri ni makuire no mucie uria mwatigire ri mucie uria mwatigire ri mucie uria mwatigire kuo ri endegi indo cianyu wathie kuo no irumi no uguthie kweri akaiga handu ha ugure indo umuhe mbia
icio egurire handu ha tanu no le mundu inuka gicagi ukagereke ngurire brother yakwa kamutu na thiguku no kagera kambio hangogo yoko ya kanyama uyu gagitwara akwira nginegerie mbe icio ndibangire kiria ngwendaga ngutire ngatho na ndimenya niki gituma andu anyu matigũcokageria ngatho riu kiria ubatie gwika ri undu umwe taru ni ri nditwana na mesajeroge ni ukirira twaku ndungithi ku expose ciana ciaku ihinda riri ria gikeno uthio kama expose the ruo-ini uthio kama rumithie brother na tithe uthio kama cokie kuria mekuona kurakara na kiriro handu ha kumaiga gikeno-ini ciana cionage mugicokaniriria na brother yaku that's it kana cionage andu ariu na nio yes avoid ciana ciaku kana o avoid muthuri waku kana mutumia waku guthie gucamania na iundu icio uguo agikorwo mucie uria watigeirwo ni your brother ri ndumucerere Januari 4 mutirie Christmas kuria mukoragwo kwanyu ndungioya ati uge ati umenye kiria kiracenjia hari muthenya no uria it is 24 hours kiria kiracenjia ri no event no time is the same uguo no weherie event ino umige he family yaku murianire na munyuanire kwanyu no guku kwanyu gwa guciarwo ri cera muthenya ungi ni undu wa interest ciaku akwa ni uteithagia your brother kana akoro property wekirio yanyu thegi tondu matha maitu ni mathira ri yes ndenda uhe take home within 1 minute yes Christmas ino kana ni maundu maiga tugikarania atia wega makiria niguo yes ingiuga maundu mana undu wa mbere Christmas ni kuga gukenerera uguo ndukae gutuma gikeno giaku kioyo ni mundu ungi kenanira inaria mwinayo undu wa keri Christmas ni kuhutia muturira wa mundu ungi serve your neighbor aikohe mundu tari na mutu no umuhutie undu wa gatatu Christmas ni ko build bridges uguo ri forgiveness aikoro hari mundu muhitanitie nake itikira kumurekera itikira gucokanwo nake no undu wa kana ndukae kuriganirwo ni kuroka Januari thiini wa budget yaku ufakte ni ukariha nyumba ni ukathie thibitari ni ukariha roni na kwina muturiro ngi wi mbere maundu macio mana twa marora ni tukarora thutha Januari na tuge we had a merry Christmas ni undu wa mwathani na no nyongere undu ngi njuge atiriri ona wake nari ndukeriganirwo ndukae kunyuo twarithie ngari unine family yaku no njira tulie Christmas ndigatulie Christmas tulie no ndigatulie ndenda namba yaku ya thimu nigetha mundu tondu wanjire nwika counseling for free ngetha mundu ngenda ukeko counseling agukore namba yakwa ya thimu mwiroreri ni 0725 743 631 743 631 Pastor Kenyanjui yes we na aria mwendaine yes na aria mwetainwo niguo na aria murutaga wira nao yes na aria othe mucamanagia nao yes I wish you a Merry Christmas and a happy 2025 thank you so much yes na ndoima haha ri ndathie sherehe ndina sherehe maita meri yes kanitha-ini gwitu ciana ciothe cia matura maria maturigiceirie yes ciena fun day umuthi kanitha-ini wa Voice of God opposite Mama Ngina Primary yes na ningi kuma thaa 4 twina sherehe na atungatiri yothe ya Kino region yes ndi ngoro ndi chairman wao twina party umuthi kuria Leirani grounds kuria mwena wa Udiri Gikuyu umageithio the niguo asante timana mundu witwa Pastor Kenyanjui ni youth counselor na no mutungatiri tukirora maundu megi uhoro wa gwikarania hindi ya mambura ma thiguku ya Christmas hindi ya mambura ma thiguku ya Christmas ni turianagia na tugatigwo na mathina manda nikio ndiragwitira ndagitari ngeco na njwe ni akinyite ni tuko tugithina mbere hau hangi nginya hindi cia ndatha 3 ni turacokereria thutha kuri kuraya ndire mutumia waku ate waumire kwanyu ndondo wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno riu nyũmba ĩno nĩ yanu kama ndirenda nyũmba ĩyo niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia